Asa tutiarĩtie nĩ hĩndĩ maroya riboti. Ndahunganga uhoro ndakĩigua kwao kũrĩa Gatanga kĩhumbu-inĩ nĩ kwĩ mũndũ ũranjakĩirwo kũu na nĩwe ũmwe mena mũtumia wake magĩkinya kwao mũciĩ kũrĩa moimĩte, na kuma hau itũra rĩu nĩrĩanjĩrĩirie gũkĩũrũra kuma magĩthiĩ magĩkuo nĩ arĩa mamakuire na acoka kuonekana gũkũ, nake mũtumia ngĩigua egũtetwo na gũkũ Ruiru. Oragĩtwo na njĩra nĩ ekuraga thakame nĩ toima mũthece mũhũre rithathi gĩthũri kana mwena wa gĩthũri, na magũrũ make nĩ moima nĩ ekũiganĩte tegũkururĩtio. Mwenda zake ni friend family, so bibi yake alinipigia kitu 11:40 akaniuliza, Mary umelala? Nikamwambia kaniambia nitumie 20k na kama hauna umpigie mama mmoja umwambie akutumie unitumie muokoe maisha yangu. Nikamuuliza hani kwani uko wapi? Simu ikazimwa. Tuhoe thirikari thĩinĩ wa section ĩno gũkorwo na incidences cia dumping ya bodies. Ĩno nĩ section ya Kware, na ũngĩrora ũguo nĩ ũrora gũtirĩ na manyũmba na gũtirĩ na andũ, na gĩkĩ nĩ kisa gĩa kerĩ. Last year towards the end kwarĩ na mũndũ wa dumpĩtwo just around this area, na ĩno nĩ ya kerĩ, na ũkĩona nĩ mwaka ũrambĩrĩria. Ũguo tũkahoya thirikari no main hands operations thĩinĩ wa area ĩno.